Rĩrĩa Iburahĩmu aiguire mũgambo, nĩerire Jehova ndĩhaha oiga atĩa. Jehova akĩmwĩra wĩ mũrathimithia wa thĩ. Araika othe maitaga maithori makoria nguo ĩyo ya gĩkeno gitũ. Yatwarĩirwo andũ a thĩ mamĩtehũrange. Roho nĩ ũthamaki ũrĩ thigari ciaguo, tũkawona igũrũ Jehova akĩrĩhia. Maithori ma roho marĩa rĩrĩire thĩ mothe. Araika othe maitaga maithori makoria nguo ĩyo ya gĩkeno gitũ. Yatwarĩirwo andũ a thĩ mamĩtehũrange. Mwĩroreri karibu sana, niĩ njĩtagwo Pastor CMG Macharia na hunjagia kũrĩa Gaciĩ, kanitha witũ wĩtagwo Divine Deliverance Chapel DDC. Na ngoretwo ngĩonekana mĩtandao-inĩ haha na harĩa ngĩbundithia kiugo kĩa Ngai, ngakorwo ona kũrĩa kwa my friend mũndũ ũgwĩtwo Simon K, tukoretwo nake tukihunjia ũhoro ũyũ na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo nake. Na Ngai nĩekĩte wega na karũgama hamwe na ithuĩ, na this far we can say atĩ Ngai nĩakoretwo arĩ Ebeneza. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragũkĩra kana ndĩrakũrehera kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Gĩthaku TV, na nĩngwenda gũkwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno atĩ angĩkorwo we nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩona mũtambo ũyũ kana channel ĩno ya Gĩthaku TV, ĩtĩkĩra gũ-subscribe na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Hihinya notification bell nĩgetha rĩrĩa rĩothe ndekĩra ũndũ kana ndekĩra content, ndekĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa channel ĩno, nawe ũgatuĩka partaker wa irathimo. Andũ arĩa makoretwo makĩnjarĩria, makĩhũrĩra thimũ, makĩaria nani na njĩra ya WhatsApp, Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria, nĩtũtwaranĩte wega, Ngai witũ aromwĩka wega. Inyuĩ mũragerera maũndũ maritũ, Ngai aromũhũthĩria nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa me gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa me diaspora, kũndũ guothe, handũ hothe mũnjĩroragĩra mũrĩ, Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Arĩa tũhoete nao na Ngai akamaringĩra ciama cianyu irotuĩka permanent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩngwenda gũkũririkania kaũndũ ngoretwo ngiuga, na nĩ wega ona ngũririkania atĩ mũthenya wa mweri mũgwanja, ta ũrĩa ũĩ nĩ atĩ kanitha witũ nĩ mwerũ mũno, nĩ tũraninire mĩeri ĩtatũ kũrĩa Gaciĩ gĩcagi. Mũthenya wa mweri mũgwanja, mweri wa Januari, nĩ tũrĩ na igongona inene mũno rĩa kwĩrutĩra magongona ma mwaka wa 2024, magongona marĩa megũtũrehera kĩndũ gĩtagwo completion and perfection. Ũhoro wa kũruta magongona na kwĩrũgamia mbere ya Ngai na igongona rĩaku, it is biblical, it is the gospel of Jesus Christ. We ũngĩaga gwĩka ũguo, ũmenye Saitani ndakomaga, no araruta magongona nĩ tondũ waku, no araruta magongona nĩ tondũ wa mĩhuko yaku, no araruta magongona nĩgetha destiny yaku ndĩkanatĩkĩre kana ndĩkana manifest. Andũ arĩa mahũranaga na ũhoro wa magongona nĩ tondũ nĩ kũrĩ mysteries of the kingdom matarĩ mamenya ũhoro wacio, na kana nĩ kũrĩ thiri cia ũthamaki wa Ngai matarĩ mamenya. Saitani arĩ kuo, arĩ igũrũ kwa Ngai akĩingatwo, agĩũka gũkũ thĩ atũraga ariũngaga, anyamaragia na oppressaga ciana cia Ngai kana andũ a Ngai, na nĩoĩ the secret behind offering sacrifices. Nĩo makoragwo gũkũ makĩofa sacrifice na kũruta atumia mahu na njĩra ya kũhũthĩra maroho rĩrĩa mũndũ rĩngĩ akomete, ihu nĩ riumire. We ũrauga ndũngĩruta magongona, no nĩ atĩrĩrĩ, ciana no irora ikĩrutagwo magongona, andũ agima no mararutwo magongona, angĩ no marahũthĩrwo nĩ ngoma nĩgetha ũtonga wao ũtuĩke sustained, na nĩgetha njata ciao ithi na mbere na gũcangarara. Ũkaigua na andũ angĩ, na andũ arĩa moĩ stories na nĩngũthiĩ na mbere na kũmũhe, ũkaigua kũrĩ andũ mena mbia na igweta inene, no ũkona mũndũ ũcio arũgamagia ngari nene mũno ta V8, akarũgamia ũtukũ kambĩ fulani, akanyita mũtumia mũgũrũki, akamũingĩria ngari-inĩ yake agakoma nake, akĩruta magongona nĩgetha njata yake ĩthiĩ na mbere na gũcangarara. No we
thiini wa uthamaki wa Ngai wera urugame mbere ya Ngai na igongona riaku ria kurehe perfection ria kurehe completion ria gwitetera ihaki ria kurugama mbere ya Ngai ni tondu wa maundu maria urarugama namo thiini wa mwaka wa 2024 ukarehe thina muno ukiuga tuturaga ni tondu wa grace ngoma ni kuri grace uthamaki wa Ngai ni kuri grace no ni atiriri maundu mothe marutithanagia wira hamwe uthamaki wa Ngai ni mwarie na njira nene muno makiria uguo muthenya ucio ni tugakorwo andu magakorwo manyitanire hamwe na ithui na ni njui ni kunyitanira hamwe na ithui tugakorwo tukuruta igongona inene muno ria kwariria mwaka wa 2024 na ni ngutariria uhoro na njira nene either thiini wa channel eno na ni njui Ngai no ekuhe opportunity na kuria kungi ngukorwo ngithie no ngutariria uhoro ucio na magongona maria andu makaruta matigathi ikeno ti maguthie kadunda na pastor Macharia ti maguthie rwimbo ti maguthie gwikenia ni magongona magwaka nyumba ya Ngai hindi niguo tugatema muthingi wa kanitha witu wa DDC kuria kundu gugwitwo Gacie Gicagi muthenya wa umuthi I have a gospel for you Nigeria ndakurehera ni injiri ndiramita the secret niki tondu maundu maria ndirenda kwaria ni maundu mehithite muno na ni maundu ma thiri ngwira ati thiini wa uthamaki wa ngoma ni kuri kindu gietagwo symbols ihuthikaga ona uthamaki-ini wa Ngai ni kuri symbols ihuthikaga uthamaki-ini wa ngoma ni kuri maundu maingi muno mekagwo maduma na ni kuri titles ihuthagirwo na hindi urahuthira title icio ringi we ndumenyaga ati hindi urahuthira title icio you are glorifying the devil you are activating the power in line with the demon ya title iyo nigetha yuke thiini wa muturire waku na nduramenya destiny yaku ya manifest ukaje kuhuthira titles ciho cia kuonania wewe hero na kana ni uthiete na mbere muno na ni Ngai uraguteithirie undu ucio ukamomora kiria urakite utekumenya ni ngwaria na njira njarie nigetha understand muno makiria na muthenya wa muthi tondu ndi wika ndi na mundu ra represent audience anjurie ciuria ni njui Ngai ni ekuhe neema ya ku interpret uhoro uyu na njira nene ngiaria uhoro wa a symbol kana uhoro wa ngiaria uhoro wa symbol na titles umuthi ngwaria uhoro wa kindu gitagwo Baphomet ni mucongo kana statue ikoragwo na muhiano wa kindu gigwitwo mburi ti ng'ondu mburi ko na mucongo ohana goat ni goat ikoragwo na hia ithatu na ruhia rungi haha gatagati na ni huthagirwo ni andu muno matekumenya ringi ukagura ge t-shirt gicoretwo nyamu iyo ni ngumikira haha nigetha we umirorere ni ngumikira haha nigetha umione andu matimenyaga ati when you wear a cloth ekiritwo nyamu iyo you are actually glorifying the devil no I invite that spirit ya the goat na ni ngukwira roho ucio wi haha ni nguthoma maandiko ni ngutariria muno makiria uhoro wa the goat na kiukiu the goat ni o Baphomet na ni ngukwira uria Baphomet kana uria Baphomet ikoretwo ikiruta wira na ndirahuthira kiugo kiu the goat ukoragwo giciria ati ni gutuika utwikite hero kana ni ku achieve o achievete muno andu ta Ronaldo andu ta Messi ni mahuthagira that title at the goat ni kuga greatest of all times hindi urauga you are greatest of all times ritwa riu the goat ni rirahuthirwo ni ahunjia rirahuthirwo ni athaki a mibira ni rirahuthirwo ni andu aria maraigua ni maachivete muno businessmen aria mena maritwa manene andu aria mathondekaga ma software programs cia computer ukaigua mundu ucio that man he is the goat and niwe the greatest of all times. Who is the greatest of all times? Ngoma oyaga titles iria ihuthikaga thiini wa uthamaki wa Ngai akageria na ndanaria maundu maya muno kuria gwa Simon K na ungithie ku ni ukuona ngoma oyaga titles icio agacihuthira uru on the other side akoya maundu maria title cia Ngai agacihuthira uru akoya symbols cia uthamaki wa Ngai agacihuthira uru nigetha achieve maundu maria akoragwo akenda ku achieve maundu makuhurana na kuhitana na hinya wa Ngai ndukoneke guku thi tondu ungiaga kuona hinya wa Ngai ndungitikia uhoro wa Ngai uria uturaga muoyo uguo ngoma ngifight nawe wage kuona hinya wa Ngai
nĩ riugaga gũtirĩ Ngai nake akorwo achievĩte goal yake. Reke ngwĩre who is the greatest of all times. Psalms kana thaburi 145 nĩyo ngwamba gũthoma thaburi 145 nĩgetha tũi tũtwaranĩte ũguo wega thaburi 145 thome mũhari wa ithatũ. Psalms 145 and verse 3. Reke ngũthomere nĩgetha ũigue who is the greatest of all times. Who is the greatest of all times? Psalms 145 and verse 3. Haha irauga atĩrĩrĩ, great is the Lord and most worthy of praises. His greatness no one can fathom. Yani, the greatest of God no one can fathom. Great is the Lord. His greatest no one can fathom. He did the God seeking for the praises. The only great wagĩrĩirwo nĩ kũheo praises nĩ Jehovah Ngai. At his greatness, the greatness of all times. The greatness of all times, Nikki. The greatness of all times. Kũrĩ Ngai. Nobody and no one can understand. Kuko fathom niko understand. Oh, no one can fathom. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3. Ndĩrenda gwĩkĩra foundation njega mũno nĩgetha twatua kwaria ũhoro na njĩra ndiku ndũgakorwo ũrĩ ũhoro ũgũkũritũhĩra mwĩroreri, nĩ tondũ nyendaga kwaria kĩndũ gĩtegũkũritũhĩra. Malachi chapter 3 and verse 6. Irauga atĩ Malachi chapter 3 and verse 6. Irauga, I the Lord do not change. I the Lord. Part A. Irauga, I the Lord do not change. Another version, you got, I am the Lord your God who changes not. He is great, and his greatness no one can fathom. Nyitithania rĩu na Maraki. I am the Lord your God who changes not. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, the way I was great, I am great today, and tomorrow I will be great. I am the greatest of all times. Ũguo mũndũ wa kwĩta the goat aroya the title ya Ngai, na ũguo nĩguo ngoma arenda nĩgetha a blaspheme, nĩgetha aconorithie. That is blasphemy of the highest order. If you are a preacher, if you are a man of God, na nĩ ũhũthagĩra title ũkeĩta the goat, that is blasphemy. Hena the goat ĩrĩa yonekete maandĩko-inĩ, na nĩngũkwĩra ũhoro wa the goat and the sheep. No this goat ĩno ĩcoragwo ĩgekĩrwo t-shirt-inĩ, ĩgekĩrwo symbols cia Freemason na kũrĩa kũngĩ. Maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Danieli, na nĩngũgũthomera. Itanagũthomera reke ngũhe ka history kanini ka mũndũ ũrĩa wafulfillire this prophecy ya the goat, and he died as a young man. Etagwo Alexander the Great. Arĩa matoĩ atĩ Alexander the Great Bible-inĩ nĩngũgũthomera. No nĩngũkũhe ka history kanini ka mũndũ gwĩtwo Alexander the Great. Alexander the Great aciarĩirwo Macedonia. Aciarirwo 356 BC. That is 356 before Christ. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Alexander the Great aciarirwo Macedonia today nĩyo etagwo Northern Greece. Aciarirwo nĩ mũndũ etagwo King Philip II. King Philip II, mũtumia ũrĩa waciarire Alexander the Great, mũtumia wa King Philip etagwo Queen Olympias. Nĩnjũĩ nĩ ũgũbuata na waga kũnyita wega, you go back. Ona niĩ nĩ thiaga ngari wide any tape nĩgetha njigue wega, ona tape iria twakĩhũthagĩra nĩ twari waindaga nĩgetha ũnyite rwĩmbo wega. So Alexander the Great aciarirwo 356 BC, agĩciarwo nĩ baba wao etagwo King Philip II, mami wao etagwo Queen Olympias. Mũndũ gwĩtwo Alexander the Great ndarĩ mũndũ wa kawaida. In fact, kũrĩ andũ maugaga atĩrĩ ũngĩbuata to history tũngĩ, but that's a myth, ndirĩ na fact atĩ mũndũ gwĩtwo Alexander the Great
ate aciaritwo ni nyoka. The father of Alexander the Great yari nyoka. I don't have the facts. No ni atiriri. Athomi maugaga atiriri, at the presence ya Alexander the Great ya commandaga attention. Ate handu aingira oguo, he could command attention. Yani kuingira gwake tu, presence yake tu, andu othe no nginya mamurore na ma fix their eyes to him, ni tondu wa maumbire maria ombitwo namo. Mundu gwetwo Alexander the Great ari murwaru, no ndetagwo ndwari, etagwo kindu gigwitwo condition. Ari na condition etagwo heterochromia. Let me repeat it. Etagwo heterochromia iridum. Heterochromia iridum ni murimo kana ni condition affectaga maitho, na hari andu 1,000 ni andu ta 6 magia na condition ino etagwo heterochromia iridum. Hari andu 1,000 ni ta andu 6 tu. No barathi ni igiaga na murimo uyu every time. No barathi nyingi igiciarwo ni koragwo na murimo ucio wetagwo heterochromia iridum. Ni murimo wa maitho. Murimo ucio utumaga kana condition iyo etumaga ritho rimwe rituike brown, ringi rituike blue. Mundu gwetwo Alexander the Great, ritho riake rimwe riari brown, ringi riari blue. Na nikio na kiungo giake ari mundu wari munene muno. Na mundu gwetwo Alexander, gatagate ka maundu maria etikitie muno nigetha akonke all the way from Greece, agiuka akihura uthamaki wothe wa Persia, Middle Persia, akimomorania mothamaki mothe. He conquered the whole empire. Kile giatumire eke oguo kana ahote gweka oguo, he believed in the power of speed and surprises. Atia ekaga na ihenya. We waigua kuna mundu wetagwo Alexander na we muthamaki Alexander the Great atathi kimamonanagia athamaki, immediately ndio recirio guo ri agaga surprise. Ukaigua PCDO magavana mothe megwa kugeti-ini magikwira now we are honoring Alexander the Great. Ndio reciria taga kinya riri agaga surprise. Oguo niguo mundu gwetwo Alexander the Great aoparitaga. Reke thome Danieli nigetha uhoro uyu urikire wega. Reke thome Danieli, thoma Danieli 8. The book of Daniel, ibuku ria Danieli ni ibuku rimwe ria mabuku maria metagwo apocalyptic books. Ni mabuku maria maheanaga urathi uria wetagwo urathi wa future, near future and far future. Maundu maria magoka ona thutha-ini muno. Na mundu gwetwo Danieli ni arathite uhoro wa mundu gwetwo Alexander the Great. Thiini wa Danieli chapter 8, Danieli chapter 8, nigetha ukiita the goat, ukiita the greatest of all times, umenye niki urauga. Daniel chapter 8 and verse 5. Verse 5 ikauga atiriri. Daniel chapter 8 from verse 5 ikauga atiriri. As I was thinking about this, suddenly a goat as I was thinking about this, suddenly a goat with a prominent horn between his eyes came from the west, crossing the whole earth without touching the ground. That is the goat. He came towards the two-horned lamb I had seen standing beside the canal and charged at him in great rage. Gioka kena marakara muno. This goat igioka ate yari na haya igire na rohia rungi haha gatagati ka maitho. Na the goat ena ikoragwo na human form. That symbol mahuthagira ikoragwo na human form. Nigukwira nginya kuria America, in Oklahoma uria makoretwo na nditiari kuo 2015 tondu njikite research. Nigukwira akiona this goat yoka with a great rage against the lamb. Verse 7, I saw him attack the lamb furiously, striking the lamb and shattering his two horns. The lamb was powerless to stand against him. The goat knocked him to the ground and trampled on him, and none could rescue the lamb from his power. The goat became very great, but
at the height of his power, his large horn was broken off, and in its place, 4 prominent horns grew up towards the 4 winds of heaven. Aya nĩ athamaki arĩa ana macokire kwa rais mũndũ ũgwĩtwo Alexander the Great rĩrĩa ũthamaki wake wagũire na agĩkua. Aya nĩ athamaki arĩa ana macokire kwa rais, acio nĩo marari ũhoro wao thĩinĩ. Ndigũthiĩ deep mũno ũhoro ũcio tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa the goat peke yake. Nĩ kũrĩ na athamaki acio ana macokire kwa rais meho, Bible nĩ yarĩtie ũhoro wao na njĩra nene mũno. Na ũngĩthoma verse 6 ĩrauga atĩrĩrĩ, he came towards the 2-horned ram I had seen standing beside the canal, and charged at him in great rage. I saw him attack the lamb furiously, striking the lamb and shattering his 2 horns. No aigua ate onire yoka furiously. Arĩa meroragĩra thinema makona Fast and Furious, they can talk more about how harero furiously ũrĩa yokire ĩkĩmomora athamaki acio angĩ Persia, ĩkĩmomorania all the emperors, mũndũ ũgwĩtwo Alexander the Great akĩoya. Now this goat ĩraria ũhoro wayo nĩ kũrarĩ na ngucanio Oklahoma thĩinĩ wa arĩa me America na arĩa makĩta research, they can tell you at in a public land kana nĩta ngũmĩta atĩa nĩ public area ta Freedom Corner. Arĩa me gũkũ Kenya nĩ moĩ Freedom Corner, kana ndĩkĩmera Uhuru Park nĩyo ĩkĩũĩo mũno, nĩ ta Uhuru Park ya kũu. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa America nginya ũngĩrora ndora yandĩkĩtwo in God we trust. It was founded in the foundation was godly. It is based in Christianity. Nginya ndora yandĩkĩtwo in God we trust. Now andũ aya kana Americans state nyingĩ kana state nyingĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo monument ya 10 commandments. Now in 2015 the priest from Satanic Temple, nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtagwo Oklahoma, nĩ kũrĩ Satanic Temple. Ona gũkũ kũngĩcikwo nginya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no harĩa ihithĩtwo ikahithwo na gũkũ nja no waingĩra ũgagĩkora maũndũ mangĩ. Now nĩ mathire tiga the Supreme Court mendaga gwĩkĩra statue against the 10 commandment, na makiumĩra statue ĩyo ya Baphomet kana the goat nĩgetha mamĩcurie gwĩkĩgĩa na thĩna ũguo. Na nĩ kũrĩ ona nĩ kũrĩ macokire bara makiumĩra makĩgũithia the monument ya 10 commandment tondũ yarĩ a very big struggle makenda gwĩkĩra the goat nĩgetha andũ othe moka makamĩtambũra na makamĩ worship nĩ tondũ it is their symbol. Now hĩndĩ ĩrĩa ũreta the goat nĩ kĩwĩkaga, you activate the power of that demon to work in you. Atĩa mũndũ wa Ngai, twathiĩ gĩthomo-inĩ rĩ tũinaga atĩrĩrĩ, alipo roho yote yanawezekana, alipo roho yanawezekana. Tugaikũrũkia hinya wa Ngai, tuka-activate the power in the Holy Spirit. Hinya ũcio woka ũkaruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Now when you call yourself the goat, that power ĩtuĩkaga activated. Nĩ ndakwĩra angĩkorwo kanitha nĩ tũraina worship kana tũkagoca Ngai, tuka-activate his power to work within us, andũ arwaru makahona. No taguo, when you call yourself a goat, you activate that power, the power of that demon ĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Now when Jesus was speaking, augire atĩrĩrĩ, Jesu akĩaria ũhoro wa arĩa mamũrũgamagĩrĩra rĩ, John chapter 10
John chapter 10 and verse 27. Irauga atiriri. John 10:27. John 10:27. Irauga atiriri. My sheep listen to my voice. I know them and they follow me. Arauga atiriri. Ng'ondu ciakwa ri, my sheep, not the goat. My sheep listens my voice. They know my voice and I know them. Ng'ondu ciakwa ri nĩ cithikagĩrĩria, nĩ ciũĩ mũgambo wakwa na nĩ ndĩciũĩ. Jesu ndararia ũhoro wa the goat, araria ũhoro wa the sheep. Akinya kwaria ũhoro wa the goat ri, oigire atĩa? Let us learn this. Matthew chapter 25. Matthew chapter 25. Matthew chapter 25. Let's see what Jesus said about the goat. 25 and 32. All the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from another, as a shepherd separates the sheep from the goats. He will put the sheep on his right, and the goats on his left. Atiriri, akinya kwaria ũhoro wa the goat, araiga atiriri, atĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarũrũngana mbere yake, nake rĩ, nĩ ageka o ta mũrĩithi ũrĩa acagũranagia ng'ondu na mbũri. Ng'ondu rĩ, acie cikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, nacio mbũri rĩ, the goat, cikare guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Agakiuga atiriri, then the king will say to those on his right, come, you who are blessed by my father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was acoga atiriri, ati aria magakorwo me guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, the sheep, atĩ nĩ agaciĩra ingĩrai ũthamaki-inĩ. Ũthamaki ũyũ ũkoretwo ũharĩrĩkĩte nĩ tondũ wanyu nginya mbere ya mĩthingi ya thĩ kũmbwo. Now the goat makerwo thiĩi, ndimũĩ, ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ, thiĩi kũrĩ cio mwatungatagĩra. Makerwo gũkũ mũtiraikara, merwo thiĩi kũrĩ cio inyuĩ mwatungatagĩra. That is the goat. Angĩkorwo the goat ti ũthamaki rĩ, why call myself the goat? Atĩ destiny yakwa ya gũthaka mũbira nĩ ya manifest, destiny yakwa ya ũini nĩ ya manifest, ndeĩta the goat. Destiny yakwa ya ũrutani wa kiugo kĩa Ngai nĩ ya manifest, ndanjia kwĩĩta the goat. Then I'm condemning myself that I will go to the lake of fire forever. Eternally, ngakorwo in the lake of fire. Now this is the problem. The goat and the sheep, meh. When you hear the voice of the sheep and the goat, meh, hallelujah, hallelujah. But there is that day that is coming. Akarũgama ta mũrĩithi ũrĩa agayanagia. Rĩu rĩ, ũkĩrĩ hau, na ũreĩta the goat. Let me advise you. Handũ ha kwĩĩta the goat, wĩĩte the sheep. Angĩkorwo wĩna bata na ũthamaki wa Ngai, nĩ mahũthagĩra mataito maingĩ. Titles iria andũ mahũthagĩra cikamanyarira na matiramenya. When you call yourself the goat, ugakora background yaku ni anjia gushake, ugakora biashara ni cianjia gushake, ugakora andu ni manjia kurwa nawe, andu matararwaga nawe, ugakora bara unnecessary just because you activated the battles. Daimono icio cioka
kurwa nawe no the goat yari ya bara the goat the Alexander the Great that goat yonirwo you can change. It is not all gone. Na ongera kwaraniria nani ni tondu wa undu wothe ongera tuteithanie no hurire thimu ngenda gutungatwo ne nie ungikorwo wina maundu uragerera na ni urenda gukurwo ni urenda utungata wa deliverance, you can talk to me tuhoe Ngai ni egukuohora. Ngai ni egukuohora tondu no ohoranaga ti mundu hinya wa deliverance uheanagwo ni Ngai. Ngai ni egukuohora tondu ngoretwo ngimwira every corner ngoretwo ngihoya na andu makoretwo makakorwo ni maroho tuku atumia magakomwo nao men makahenagio ati ni wet dreams na ni daimono ni majini marakoma nao nacio biacara ciao ikagwa yoko tuko yakoma nawe rucio urari na kajenda ka biacara rucio na appointment igatira ikagwa igatwika aborted. Atiriri ungenda tuhoe Ngai akuohore maybe uturaga struggle guthuonaga mbeca ikanyita moko uturaga struggle rege ciana ciaku wacithomithirie ikigia na hinya wa mathomo igikama degree no igicoka ikinyitana na mikora ikinyitana na andu oru magitwika andu akunyua dawa. You can talk to me, we can pray. No ko ciana ciaku ni ciorire twaneta ciana ciorite na maritwa ona ayembu ni turathiite tureta muiretu orite na karega nginya kwaragi kwegira ciari thimu. We called her na ritwa riake and she is at home as we talk. No ukorwo turaga kuri ori nduri wagia na working permit no ko nduri wagia na green card na ni urenda green card nduri wagia na permit nduri wagia na maruga mago seto ndungata kuruta wira turaga wihithaga. Talk to me na ngwiraga maundu mangi ungimahoera wone matirathie na mbere you can engage kindu gitagwo booster ya kuruta magongona wirutire igongona nigetha ugie na hotani ungienda kwanenia nani 0725217579 iyo ni thimu yakwa ya WhatsApp 0725217579 ni thimu yakwa ya WhatsApp no waraniri nanie undu ungienda tuteithania nawe ndungienda tuhoe na ni njui ati Ngai ni egukuohora ndukariganirwo ati mweri mugwanja tugakorwo tukiruta igongona na andu ni ngukanjaria uhoro ucio na njira nene muno tugakorwo tukiruta igongona tuteme muthingi wa nyumba ya Ngai indo iria andu makaruta magongona ma uhotani na gukinyanira thiini wa mwaka wa 2024 tugacihuthira gwaka kigongona kia Ngai kuria Gacie. We welcome you thiini wa kanitha witu wa DDC kuria Gacie etagwo Divine Deliverance Chapel. We welcome muno uka tuhoe na Ngai ni agwika maundu mega no ukorwo ingiraga thiini wa marriage ikagwa waingira thiini wa kihiko gikagwa. There is a future for you. Okorwo subscribe thiini wa channel ino just subscribe. Thiini wa Facebook yakwa ni Macharia wa Wairimo na Ngai witu ni agukurathima na wathie thiini wa Facebook na uni follow. God bless you. God bless you. Shalom shalom.